Matũra maithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kũrigania na kaunti ya Machakos nĩ mamwe ma marĩa magũmagĩrwo nĩ riũa inene, na ũguo aikari magekora makĩhoya ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari, ikundi kana andũ a wendi mwega. No kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩũĩkaine ta YARD gĩkoretwo gĩkĩhe arĩmi a matũra maya gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu. Ũrĩmi ũyũ ndũhũthagĩra bataraitha kana ndawa cia ũrĩmi cia kũhũrana na tũtambi kana mĩrimũ. Tumia external inputs, those are fertilizers. Na nĩ kwenda kũmana maũndũ acu nĩ chona tũbikĩte. Gũkĩrĩ ũguo magetha ma irio iria irĩmĩtwo na njĩra ĩno ti ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Nĩ twemanie kana nĩ tũkitana na maũ maingĩ thĩinĩ ya mĩĩrĩ itũ ta cancer and water. Ũrĩmi ũyũ wĩkĩrĩire irio cia ũndũire ta mĩanga, ngwacĩ, mĩthemba ĩtiganĩte ya mboga na matunda. Nĩ tũrĩ na mandathi mau tukahũthĩra ngwacĩ, nacio ngwacĩ ici twambaga gũtherũkia ũgacoka ũgakimanĩria na mũtu, ĩyo no value addition. Handũ ha gũtherũkia ngwacĩ ciĩ cika ũgatukania na kangano kanini, ciana cikarĩa rũcinĩ kana ona no uruge cia kwendia. Maabitha a gĩkundi gĩkĩ morĩtie arĩmi angĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ, magĩikia ihoya kũrĩ thirikari ĩiyũkie gĩthomo gĩkĩ na gũgĩteithia gũgĩtheremia. Watu waendelee kufanya ukulima na waendelee kufanya any kind of business. Ithanga is a growing area and it's a growing town. Kwa hivyo tunawa encourage watu wazidi kutia bidii kwa kazi zao. Magetha ma irio iria irĩmagwo arĩmi matakũhũthĩra ndawa cia ũrĩmi na bataraitha nĩ metĩkagĩrwo mũno thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Mĩaka ya na hau kabere aikari a gũkũ mehokaga irio cia kũheo tu kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgomagĩra matũra maya, no rĩu kuma mambĩrĩrio ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu ũtarahũthĩra bataraitha nĩ kwambĩtie kũgĩa na bũthi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.